Ũhoro wa kairĩtu kao getagwo Wangũi. Tekire ũguo, tekire ũguo. Gacagaca-inĩ ta rĩu toguo thukuru ihingĩtwo, toguo kũrĩ rũtha, tũkĩrana abana nĩ tũthiĩi tũka hike. Nĩ gwakĩrĩ kũndũ kũingĩ mũno gwa kũhaikwo, ta na hau Nyambarĩ, na hau Nyambarĩ he handũ mũndũ atonyagĩra ũguo, na hau Nyambarĩ ũgathiĩ handũ he gĩthaka gĩtagwo Research. Ndiũĩ kana nĩ gĩgĩtũraga kĩrĩ o ũguo. Rĩrĩ rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ ndemu ĩrĩa ĩtagwo ya Bathi ĩyo na kũu na kũu na kũu thĩiniĩ, na hau itũra o rĩa Bathi. Rĩu nakuo no gũkĩrĩ kũndũ andũ magĩthiaga gũkĩrorangĩra ũguo. Rĩu ithuĩ tũtiathiĩte mwena ũcio on this material day, tũtiathiĩte mwena ũcio, twathiĩte mwena wa Ndĩia. Ndĩia at that time, Ndĩia ya hĩndĩ ĩyo tiyo Ndĩia ya ũmũthĩ. Ndĩia ya hĩndĩ ĩyo yarĩ nĩ yarĩ riũa mũno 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 mũno. Ndiũĩ kũrĩa riũa rĩu anga rĩathire. Rĩu gũtikoragwo riũa inene. Well, no kũhiũ. Nĩ kũndũ gũkĩrĩ semi arid, matũra maingĩ ma Ndĩia. However, gũtikĩrĩ riũa inene ta rĩrĩa rĩakoragwo kuo matukũ macio. Kana hihi nĩ wĩthĩ wagĩtũma tuone rĩ ihiũ makĩria. Whatever the case, rĩu twagĩthiĩte na kũu mwena wa Ndĩia. Na kũu Ndĩia, the Great Rift Valley ĩtirihĩirwo ona kũrĩa kĩanda. Mwena ũrĩa wa Ndĩia wa Ndiũni, wanina Ndiũni na hau kĩanda ndahe itũra rĩngĩ. Rĩu nĩgetha ũcoke rĩu ũturũkie, ũturũkie rĩu wone mũthia, mũthia wa the Great Rift Valley. Ta ĩrĩa andũ marũgamaga kwĩrorera harĩa viewpoint. Rĩu na hau Ndĩia nĩ harĩ handũ hahana o ta ũguo. Rĩu na tũgĩgĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Rĩu nĩ kahaiki gabangĩtwo twĩ rũtha Njenga. Well, twarĩ mbogi we, twarĩ imũndũ nyingĩ, na nĩ gwagĩtuĩkaga atĩrĩrĩ, haiki ndĩgomanaga wega angĩkorwo gũthio nĩ arũme atheri. Rĩu nĩ kĩendaga hakorwo hena nginya ahiki ũguo, nĩguo mũthiĩ mũkĩrĩa ma story. To begin with, mũkwamba mũthiĩ mũkĩrĩa story mũrĩ aingĩ, almost inyuĩ inyuothe. However, andũ nĩ mathiaga makĩahũkaga, magĩbomaga rĩu tũkundi tũnina nini twa story, tũkundi tũnina nini tũnina nini. Eventually no wone andũ hihi terĩ, angĩ atatũ, angĩ erĩ, angĩ atano, ĩ ũguo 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 ũguo, no othe mathiĩ handũ hamwe maumanĩte thutha, na arĩa matongoretie na arĩa marigĩtie othe nĩ maronana. Ndĩragũcoria concept ũrĩa haiki icio cihanaga. Rĩu mũndũ ũcio wĩtagwo Njenga, Njenga nĩ arĩ na cousin yake yetagwo Wangũi. Thukuru ciahingwo rĩ, Wangũi rĩ nĩ mokaga gũcera rĩu kwa Njenga. Wangũi nĩwe warĩ mũnenanene, then nĩ hakĩrĩ na ciana ingĩ ciao iria itakĩmenyire na marĩtwa anyway. Na nĩ magĩthiaga gũcera kwa Njenga thukuru ciahingwo. Rĩu Wangũi rĩ, tũkĩra haiki, anga atĩa, anga atĩa, Wangũi nĩ ũgathiĩ, rĩu nĩ Sunday. Sunday na andũ makũragaga tene muda wa ta thaa 3, andũ othe magakorwo me meeting point. Tuge kwa mũhiano nĩ haiki ĩrathio Gatanga, andũ othe by muda wa thaa 3 rĩ magakorwo keno nĩgetha mambĩrĩrie haiki hau. And so nĩ twakĩrĩ meeting point by muda wa thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkĩarũka haiki rĩu tũrĩ aingĩ, twĩ mũndũ ta twendi, andũ ta twendi we, arũme ta 13 na ahiki 7. Of course rĩu hau nĩ hegũgĩkorwo na scramble, nĩ hegũkorwo na kĩhĩtahĩtano, nĩ tondũ nĩ tũraga kũ balance, nĩ twaga kũ balance wega. Koguo o mũndũ nĩ ekwenda gũtuĩka territorial na hane atĩ nĩ amũrĩte mũhiki ũrĩa gũthiĩ akĩheaga ũhoro. Anyway, ona hatirĩ ũndũ, no gũthiĩ tu mũkĩrĩaga ma story. Rĩu tũgĩkĩoha thabarĩ, niĩ ndakĩheaga mũndũ ũgwĩtwo Wangũi story. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya handũ he kahiga getagwo kahiga ka guoya. Tũgĩthiĩ tũkĩrũgama hau kahiga-inĩ kau. Anga atĩa, andũ mahaicaga igũrũ rĩa kahiga mahũragwo mbica. Tũkĩamba tũgĩtiria hau kidogo, tũkĩamba tũkĩhũragwo mbica. Kahiga ka guoya, kahiga ka guoya, anga atĩa, mbica cikĩamba igĩcarĩkanga hau. Tũgĩcoka rĩu mwĩ hau kahiga ka guoya rĩ. Nĩ muonaga kũndũ kũngĩ gwetagwo gwetagwo kwa maya maĩ, ndiũĩ nĩ kuga atĩa ũguo, no gwĩtagwo kwa maya. Rĩu mwĩ hau kahiga-inĩ, rĩu mũgakuona nĩo kũu, rĩu mũrakuona gwĩ tũnyamũ tũnini, tũnyamũ tũhana tũmĩikio twa huko, ũrĩa tũtĩri twa huko tũikagio tũkombwo karũndo ũguo. Rĩu ũguo nĩguo twakĩonaga kwa maya. Rĩu tũkĩona mĩthee nĩ tũrathiĩ kwa maya atĩ kana twage mĩthee, tũkĩnyita mũhurũrũka wa the Great Rift Valley, rĩu tũikũrũke ona kũrĩa. Koguo rĩu ha rũgongo haha muona kahiga-rĩ, nĩ kũrĩ tũcocoro ũguo, na nĩ kũndũ semi-arid, koguo nja wa tũcocoro tũu rĩ, nĩ kũrĩ manyamũ maingĩ mathecanaga. Tuge kwa mũhiano kwĩna cactus, kwĩna kĩnyamũ kĩrĩa kĩngĩ kĩrutagwo ndigi cia mĩkwa gĩtagwo one hũcaico. Na rĩu cactus ĩno hura thĩ, na of course gũkĩna mahuti mangĩ maingĩ mena tũmĩigua ũguo. Rĩu koguo andũ nĩ na rĩu cactus icio nĩ nene, tiga cactus karĩa gakũraga ũguo gakahana kahuti, gakahana ibuku, cactus nene ĩna huang'a ũguo, ĩ ũkona nĩ kĩmũtĩ, nĩ ta kĩmũtĩ no nĩ gĩ cactus. So koguo rĩu kũu mũgĩikũrũka kamũira mũgũkinya hau ihiga-inĩ rĩu rĩ kũrĩa kĩanda, inyuĩ rĩu mwĩ harĩa nĩ mwambĩrĩria kũnyita mũharũrũka gũkũ rũgongo kwĩna andũ, rĩu nĩ mĩhũni ya kũu, arĩa ũngĩ treat ta rebels, nĩ nyanake iria negenyũku ciramũmonita kuma ha rũgongo, nĩ cikũreka mũikũrũke mũhĩtũke inyuothe, the entire group ĩkorwo ĩ mwena wa kĩanda, tondũ rĩu gũcoka rĩ, rĩu nĩ Rift Valley mwambĩrĩria gũikũrũka, rĩu gũcoka rĩu nĩ kwambata. Tũgĩkĩoha thabarĩ, tũgĩthiĩ nginya ona kũu kĩanda, tũgĩthiĩ tũgĩkĩrorera na kũu gũtirĩ ũndũ wĩ njĩra, ona gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩrorerwo, no waraganu tu, nĩ kwaraganu mũno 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 rĩu na kũu kĩanda. Tũgĩcoka tũkĩoha thabarĩ rĩu ya kũhũndũka, na kũu kĩanda nĩ harĩ handũ hanyuagwo maĩ, nĩ ta kĩnyuĩro kĩa ng'ombe, andũ manyuithagĩria maĩ, na nĩ handũ he tũmaĩ tũnyũrũrũkaga ũguo. So tũgĩgĩthiĩ, andũ makarefill macuba mao, andũ nĩ megũkuĩte tũmacuba ũguo kĩ, andũ makarĩa kanyamũ karĩa mũndũ egũgĩkuĩte. Rĩu hau mũndũ nĩ agĩkoragwo agũthĩtwo mĩkorogo tena, rĩu of course nĩ wĩbangabangĩte. Tũkĩambata kanda iria rĩu nĩ ciramuna mũrĩ o kũu, tũnyamũ tũrĩa tũkũhanaga tũmĩikio ũguo twa huko rĩ, nĩ mahiga na nyũmba rĩu cia ũkabi arĩa maikaraga rĩu na kũu na marĩithagia mbũri ciao na kũu. Rĩu mwakinya kũrĩa kĩanda nĩguo mũkuona haiya ĩgithĩ ciuma nyũmba, na mũgacoka mũkarora harĩa mũrĩ ambata. Rĩu of course mũndũ based on energy ĩrĩa arĩ nayo at that particular time, nĩyo ĩrĩmũteithia ũrĩa rĩcoka ambate. Rĩu andũ matikĩigananagia energy, koguo rĩu tũkĩambata tũrĩrana atĩrĩrĩ, ithuĩ ithuothe tũthũngane o harĩa kahiga ka guoya, mũndũ wothe rĩu ithuothe tũrĩ exit hau, andũ othe mambata, tũkĩoha thabarĩ ya return, tũkĩambata tũkĩambata tũkĩambata, githĩ kanda iria ndegenyũku cituohetie rĩu haha rũgongo haha kahiga-inĩ, na cina thimbũ, ingĩ ciĩna kahiũ, ciĩna kahiũ, kahiũ kau ndakonire rita rĩa mbere, kahihinyagwo haha haha nda-inĩ gagokĩra ũguo, wakahinya ha mũkonde-inĩ kena handũ ha kũhihinya, wakahihinya gagokĩra ũguo ta gekwĩgutha. Rĩu angĩ mena mabanga marĩa ma kĩmathai marĩa matemaga na mĩena ĩrĩ. Of course nĩmethaĩte andũ acio, no rĩu mũndũ ndegenyũku, na rĩu mũkĩambata ũguo rĩ, mwĩhane mwĩ hau kĩanda na mũkĩambata mũkĩga hai hai, nĩ gũkũ kũranunga ndukuru, ai ai ai, kwĩna kũndũ kũranunga ndukuru gũkũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwambata mũrambata, ai fwe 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 fwe, ona harĩ andũ maranyua thigara gũkũ no mũrangĩambata. Niĩ ndarĩ kabachi-inĩ ga gakundi ta kandũ a kana kana gatano. Of course andũ matirambata othe hamwe, nĩ gabara ũguo ga straight ta tũrĩa tũgeraga mĩgũnda thĩiniĩ, gabara karĩa ka magũrũ karĩa rĩu andũ marathiĩ mahana ũguo me kamũraini. However, matinyitanĩte hamwe kwa hamwe kwa hamwe kwa hamwe, nĩ maratigana na tũmito tũnini tũnini na tũkundi based on energy ĩrĩa mũndũ akĩrĩ nayo ya kwambata. Rĩu niĩ ndĩ gakundi-inĩ o ta ga gatano, no no hakĩrĩ na andũ angĩ me thutha witũ, na gũkĩrĩ angĩ marĩ o harĩa rũgongo. Rĩu nĩ muda wa kĩndũ thinacara, na no kũrĩa tũrarĩa kĩrĩma hau, tũkĩarangagia, kũu kĩanda, kũu magũrũ, anga atĩa, ni kĩanda kĩu ndigacoka, ona gũtirĩ kĩndũ gĩa kuonwo no mbũri, anga atĩa. Rĩu nĩ kũhaiki tũkũhaikaga, arĩa mago, nĩ hega mũno, anga atĩa, nĩ muona Maathai. Rĩu ũguo twakinya harĩa rũgongo rĩ, tũgĩkora arĩa tuma nao rĩ nĩ maikarĩte thĩ, nĩ maikarĩte thĩ na matirĩ na mbagi. Rĩu mũndũ nĩ auma na kabagi gake egũcuhĩtie kena tũmaĩ kena kĩ, tũgĩkora arĩa megũtongoretie already nĩ marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate, koguo koguo kanda iria ndegenyũku cia gũkũ cia hau ndĩia hau kĩanda, na kanda icio nĩ ndĩrenda gũcimenya, nĩ ndĩrenda kuerana na imwe cia kanda icio. Kumbe kanda icio nĩ cinyitire andũ arĩa tuma nao mĩgwate. Rĩu mũndũ arakinya akerwo ikara thĩ hau, akinya akerwo ikara thĩ hau. Tũgĩũka twambatĩte ũguo, Jesu twario nake no tũraria story, ngĩria Jesu, twakinya hau, tũkĩambata tũkĩambata, Jesu akĩũria aya angĩ maikarĩte thĩ, ai karĩ kĩ mĩthee? Tũkĩrwo ikarai hau thĩ mahĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ twĩ kĩndũ form 2 kana form 3 ũguo, ona tũtinate mũira kana iyo. Rĩu andũ a gũikara thĩ biũ tũgaskuoti nĩguo tũkĩmonie ithuĩ na tũtikĩrĩ ihĩĩ. Ai Jesu, niĩ ngĩskuoti rĩu niĩ ndĩrona ndĩratonya heho rĩu, rĩu ndambia kũmakamaka tondũ ona nĩ hekũnungaga kĩraikũ. Ũrĩtagwo Jesu rĩ akiuga karĩ kĩ mĩthee, tũikare thĩ harĩa kĩhĩ. Nĩ ũkũigua nĩ arũme a form 3 nĩo maretwo ũguo. Jesu agĩũka akĩrũgama harĩa ndĩ, ndũgũikara thĩ. Angĩendete kuona ũrĩa kũngĩthiĩ, ahũrirwo kĩmande kĩa njora. Jesu andũ a gũikara thĩ akomire thĩ gũkoma. Naniĩ rĩu ndeskuotithĩtie rĩu ngĩkoma thĩ onaniĩ. Tũkĩambĩrĩria gũperembwo nĩ nganda icio. Rĩu o mũndũ aumĩte na kũrĩa kĩanda, ũroka wĩnogithĩtie. Ũkerwo ikara thĩ harĩa, ikara thĩ harĩa. Reke ngwĩre, na nĩ nganda njaganu icio. Ndiũĩ kana nganda icio nĩ itũraga. Ona ũtakire kĩngĩkwĩre. Ona nginya ũmũthĩ ũyũ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jesu nĩ tuma nake alia, angenia mũno niĩ ndamũririkana ndangena mũno. Wangũi. Wangũi. Ndiahotire kũmũbĩci hĩndĩ ĩngĩ. Augaga, anjĩraga hĩ, mũgwĩtagwo ihĩĩ, ngamwĩra katwĩngĩ. Reke ngwĩre, nĩ twarĩirwo nĩ thĩna, nĩ twarĩirwo nĩ thĩna biũ. Kanda icio, kanda icio cio, kanda icio cio ndiũĩ kaĩ itũraga kĩanda kĩu. No rĩu of course nĩ athuri, tondũ na hĩndĩ ĩyo makĩrĩ o anene, marĩ arũme angĩ anene anene. Tũtingĩakĩigananire rĩu rĩu ngũgĩciria nĩ makĩrĩ athuri na hihi nĩ makĩigĩrĩrĩkire wegega, no ona gũkĩrĩ ũguo nĩ matuĩkire ũhoro warĩ na thoni nyingĩ mũno, nĩ tondũ ma reke ngwĩre twabatire tũkĩambata Wangũi anjĩraga kai na nĩ mũĩ matamaga andũ acio mekũmwĩtaga ihĩĩ, kamũria Wangũi katwĩkie. Ũhoro ũyũ we ũrenda ũkorwo atĩa? Niĩ ndirenda.